Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Rwimbo rwa gututongoria rukuma 229 njikaraga njuthiriire thumbi. Tutongorio ni praise and worship. Makiuma deno tani moige Deviaga dede waro Gahoyaga dede waro Gakenaga dede waro Torone we moto goria wama Siraeri manusho deriga Jabashena dede waro Akirai dende da shokyagado Dekogorerio ya jerayama Dediaga dede ine waro Gaoyaga dede ine waro Gakenaga dede ine waro Tolone we moto goria wama Siraeri Yo itu nagetuge Makerei wone go diero gedo Sodo matiare na kyonereria Dediaga dede ine waro Gahoyaga dede ine waro Gakenaga dede ine waro Sodo newe moto goria wama Shamadani ikero wana madatamero nakero matagero teka Dediaga dede waro Gahoyaga dede waro Gakenaga dede waro Tolone we moto goria wama Toigue ciugo cia gutucongoria muthenya wa umuthi cikuma Peter wa mbere 4:10 O mundu ahana ta muramati mwega wa iheo mwanya mwanya cia Ngai no muhaka ahuthire kiheo kiria amukirite kuma kuri Ngai kuguna andu aria angi. Mwathani agocwo. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ndukirore neighbor yako muhe high five. Mwire ni ihinda ria kugoca. No muhe smile. Muhe smile. No mwire karibu katika uwepo wa Bwana. Amen. Enda tuine rwimbo rugaga. Ngoro yakwa nigukuinira ni undu waria wi munene. Ngoro yakwa nigukuinira ni undu waria wi munene. Hallelujah.
ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko maku. No we wĩ igũrũ mũno, nĩwe twambararia. Amen. Makofi ya sifa kwa Bwana. Lord, we worship you this morning, God. Turoga we mwega iguru ria maundu mothe Ngai. Ni magutire Ngai ugitiga we. Ni twakobararia na twagutira. We
Ritwa rĩa Jesu nĩ rĩnene na tũrĩambararie. Nĩtwagũtũũgĩria, nĩtwakwambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku Ngai na wĩhokeku waku Ngai. Tũgũcokeria ngatho nĩ kũmenya Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Nĩtwa invite Holy Spirit oke atũtongorie Ngai. Holy Spirit lead us, oh Father. Holy Spirit nĩtwenda presence yaku Ngai. Gĩtũmi arĩa wanatongoria matirĩ mahotwo Ngai. Twagũcokeria ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai, tũkĩmenyaga tũtirĩega ona tũtirĩagĩrĩru Ngai. No nĩ ũndũ wa tha ciaku tũgakorwo tũhana ũguo tũrĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha mũthamaki Baba tũkahana ũguo tũrĩ Ngai. Tũrekere maingĩ Baba twĩkĩte Ngai. Nĩtwĩcirĩtie mũthamaki ona tũkona ona tũkaria Ngai. Marĩa matagĩrĩire wa mũthingu Baba. Nĩtuoka mũthamaki twĩyaũrĩte mothe Ngai. Tũkĩenda gũtongorio nĩwe mũthamaki Baba Ngai. Waugire arĩa magagwĩta Ngai nĩ ũkonekana Ngai. Waugire arĩa marĩkũrũmagĩrĩra mũthamaki Ngai nĩ ũrĩa monekanagĩra Ngai. Nĩkĩo nĩtwagwĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai. Tũkĩenda presence yaku mũthamaki Ngai. Tũkĩambĩrĩria maũndũ mothe Baba Ngai. Tũhoya presence yaku Ngai. Ndũkariganĩrwo mũthamaki Baba Ngai, tũkire Ngai ngoro citũ cinamĩte Ngai. Tũkĩenda gũkuona mũthamaki Ngai. Tũkĩenda mũthamaki tha ciaku Ngai. Tũkĩenda thayũ waku mũthamaki Ngai. Nĩ tondũ ũratwĩra Ngai arĩa mũthamaki Baba awa mũthingu manatwarana Ngai. Ithe itũ tũkĩririkana Psalms 121 Ngai. Atĩ ũteithio witũ umanaga na igũrũ Baba Ngai. Atĩ mũthamaki twarora na igũrũ Ngai. Ngoro citũ Baba ikaiganĩra Ngai. Twagũcokeria ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ tũrĩ Masgiro Ngai. Tũgĩũka Baba gũtongoria mũthamaki Ngai. Nĩtwahoya o ũmwe witũ Baba ithuĩ twĩ haha Ngai. Tũkorwo mũthamaki ngoro citũ tũkũnete mũthamaki Ngai. Ithe itũ nĩtwĩ maingĩ Baba Ngai. Mainamĩtie na tũkĩenda gũkuona Ngai. Nĩtwĩ mũthamaki tũkaga haha Baba tũgĩkuona Ngai. Ũrĩa tũingaraga tiguo tumaga Ngai. Nĩtumaga mũthamaki twĩna kĩndũ Ngai. Nĩkĩo mũthamaki nĩtwakũhoya Ngai. Ũihũrie ngoro citũ Baba na ũndũ waku Ngai. Tũkiuma haha tũkauga nĩtũkuonete Ngai. Gĩtũmi nĩũtũtongoretie Ngai. Tũgũcokeria ngatho mũthamaki Baba Ngai. Amwe aitũ mokĩte mena maruo ngoro, amwe aitũ mokĩte mena maruo mwĩrĩ Ngai. Na nĩtwĩ mũthamaki macio mothe nĩũgũtũhingĩria Ngai. Gĩtũmi ũratwĩra tũke nyũmba yaku Ngai, atĩ noho tũngĩũrĩra Baba Ngai. Gĩtũmi nĩho atheru moragĩra na makaiganĩra Ngai. Nĩkĩo nĩtuoka twĩnyereketie Ngai, tũkĩenda maũndũ mothe magĩrĩre Ngai. Ti atĩ nĩ kwagĩrĩra no nĩ tha ciaku mũthamaki Ngai. Twagũcokeria ngatho Baba nĩ harĩa hothe Ngai. Makanitha mothe marakũinamĩrĩra Ngai. Arĩa marakũhoya na roho mũthamaki Baba Ngai. Twahoya mũthamaki Ngai ũreke gũtũigua na tha Ngai. Gĩtũmi mũthamaki Ngai. Tũkaga mũthamaki tũkĩenda wagĩrĩru wa mũtũrĩre itũ Ngai. Tũkaga mũthamaki nĩgetha tume twĩna thayũ Ngai. Na tũtiumaga o ũguo mũthamaki Ngai. Nĩtũkuonaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩtũgũcokeria ngatho Baba Ngai. Nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire Ngai. Twĩna ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Twĩna maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire Ngai. Ũgatũhe ciana, ũgatũhe athuri na atumia mũthamaki Ngai. Macio mothe magakorwo nĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ witũ mũthamaki Ngai. Twakũhoya Baba worĩithagia atumia na ciana ona athuri Ngai. Ĩtĩkĩra kũmarĩithagia Baba Ngai. Rũmanagĩrĩra nao makiumagara na magĩcoka Ngai. Thĩinĩ wa kanitha no twĩna yuthi Baba Ngai. Arĩa marabatara mũthamaki makĩria gũkuona Ngai. Atĩ ngoma mũthamaki okĩte kũiya ciana citũ Ngai. Mũthamaki nĩtwaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũunanga mĩguĩ mũthamaki ĩrĩa ĩrehagĩrwo yuthi itũ Baba Ngai. Yuthi itũ nĩgũtũra mũthamaki Ngai. Nĩmariugaga nĩwagĩrĩire wa mũthingu Ngai. Gũtiramakania kũrĩa njĩra ciothe marĩgeragĩra Ngai. Ũi mũthamaki marũagĩrĩre Ngai. Ũĩ mũthamaki Baba monekanagĩre Ngai. Nĩ tondũ nĩo kanitha wa rũciũ Baba Ngai. Kanitha ya rũciũ nĩkũrũgama nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Ngoma ĩyo ũkaga kũiya athuri aitũ Baba Ngai. Nĩtwaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Ona atumia arĩa mathiaga ithe itũ kũhoya ngai cia mbari Ngai. Nĩtwaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Tũkĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Nĩtũkwenda mũthamaki tũgoka tũtherete Ngai. Nĩtũkwenda gũkuona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Baba Ngai. Rĩmwe nĩtwĩtwaraga Baba na maroho maitũ Ngai. No Ngai witũ nĩũtũiguagĩra tha Ngai. Ũi roho mũtheru ũko tũtongorie Ngai. Roho mũtheru tuonekanĩra rĩrĩa
rĩrĩa tũrakũhoya Ngai. Roho Mũtheru tũiguaga Baba na ũgatuonagerera Ngai. Tũrũagĩrĩre kũrĩa kwĩ mbara iria tũtangĩhota kũrũa Ngai. Tũtharage kuma mogwati-inĩ mothe Mũthamaki Baba Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa Mũthamaki watũtongoria tũgathiĩ kũrĩa kwagĩrĩire Ngai. Tũiguagĩre tha Mũthamaki Baba Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho Baba Ngai. Nĩtuoka tũrĩ agima twĩkwĩraga nĩ thengio Ngai. Nĩ ũtwĩkĩire maingĩ Mũthamaki Baba Ngai. Twĩna mawĩra maitũ Mũthamaki tũragũcokeria ngatho Ngai. Mara Mũthamaki nĩ tũrahinyĩrĩka ngoro nĩ ũrĩa kũhana Ngai. Ithuĩ tũtikwaria ta andũ a thĩ Ngai. Ithuĩ tũraria wagĩrĩru mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Ũratwĩra Mũthamaki Baba ũrĩa Hagai athire akĩrekia mwana Mũthamaki erĩgĩrĩire ũtũme Baba maĩ Ngai. Watuire gĩgĩthima Mũthamaki Baba Ngai rĩrĩa akinyĩte mũico nĩ ũndũ wa mwana wake Ngai. Ona ithuĩ Baba tũraria ta Hagai Ngai rĩrĩa twakinya mũico nĩ tũĩ Baba nĩ gũtumũra gĩthima Ngai. Gĩthima kĩohanokio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Mĩciĩ itũ Baba nĩ tũretia kingdom yaku Ngai. Nĩ twenda Mũthamaki gũkũhoyaga na manaraho Mũthamaki Ngai. Nĩ tondũ ũratwĩra we nĩ ũgatũhonokeria mĩciĩ Ngai. Mĩciĩ itũ Mũthamaki Baba Ngai twahoya wagĩrĩru waku mũthingu Ngai. O tũrĩa Isaia 43 ratũririkania Ngai. Nĩ watũmire rũĩ Mũthamaki hũgũrũra-inĩ Ngai. Ũguo noguo Mũthamaki tũrakũhoya Ngai. Kũrĩa gũtarĩ Mũthamaki na maĩ mangĩnyuo Ngai. Twahoya Mũthamaki Ngai tũtũmĩre njĩra nĩ twakũhoya Ngai. Nĩ wega Mũthamaki Baba Ngai nĩ tondũ nĩ tuoka twĩnyereketie Ngai. Tũkĩenda gũkũigua na gũkuona Ngai. Reke Mũthamaki mũtongoria witũ atongorio nĩ Roho Mũtheru Baba. Kĩrĩa tũkũigua Mũthamaki nĩ tũkwenda Baba tume twĩna ũndũ tũga nĩ twaigua Ngai. Nĩ tondũ ũkaga Baba no kaihũra ngoro citũ Ngai. Roho wa gũka Mũthamaki kũrehe confusion Ngai. Rĩrĩa tũrathikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai. Nĩ twaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Nĩ twakararia Mũthamaki demon cia confusion. In the mighty name of Jesus. Twahoya Mũthamaki Ngai. Kiugo gĩaku Mũthamaki gĩũke kĩingĩre thĩinĩ witũ Ngai. Kiugo gĩaku gĩũke Mũthamaki Baba gĩkorwo nĩkĩo gĩgũtũtongoria Ngai. Nĩ twaraga Mũthamaki Baba Ngai. Kiugo gĩaku gĩkĩario Mũthamaki roho wa gũkoma Ngai. Ithuĩ itũ nĩ twahoya Baba Ngai. Ũreke Mũthamaki tũkorwo tũrĩ awake Ngai. Thĩinĩ wa kĩroho gitũ Ngai. Ona mwĩrĩ Mũthamaki Baba Ngai. Nĩ tondũ watũhingũra maitho ma ngoro Ngai. Nĩ tũrĩonaga Mũthamaki ya mũthingu. Tũtirĩ na hinya ithuĩ Baba Ngai. No nĩ twĩ hinya witũ umaga na kũrĩ we Ngai. Ndũrĩ watũtiganĩria Baba Ngai. Ũratwĩra tũringaringe mũrango Ngai. Nĩ ũgũtũhingũrĩra Baba Ngai. Tũgwĩte Mũthamaki Baba Ngai. Nĩ ũtũiguaga Mũthamaki. Na nĩ twĩ nĩ ũtũiguĩte Ngai. Nĩ tondũ ngoro citũ Baba Ngai nĩ ikũhingũrĩre nĩ igakũeroka Baba Ngai. Tũkĩenda Mũthamaki kiugo gĩothe gĩkwario Ngai. Gĩtuĩke kĩa bata Mũthamaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Mũthamaki Ngai. No famĩlĩ o ĩrĩa o ĩmwe Mũthamaki o famĩlĩ rũgamĩtio haha Ngai. Tuoka twamĩrehe moko-inĩ maku Ngai. We nĩwe tũrũgamagĩria marĩa tũtangĩhota Ngai. We nĩwe tũrathimaga Mũthamaki Ngai. We nĩwe twĩkaga maũndũ nginya marĩa tũtangĩciria nĩ ũgũtwĩkĩra Ngai. Gĩtũmi Mũthamaki ũgeragĩra nduma-inĩ ũgĩtũrehera ũtheri Ngai. Twetie ũtheri waku thĩinĩ wa famĩlĩ citũ Ngai. Twetie ũtheri waku thĩinĩ wa makanitha maku Baba Ngai. Kũrĩa tũrahoya na roho wa Mũthamaki Ngai. Twaria kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru Ngai. Kĩrĩa gĩatũithe itũ kĩrĩa kĩahandirwo thĩinĩ witũ kuma kĩambĩrĩria Ngai. Kĩrotwaragĩrĩria Mũthamaki Baba Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Twaria wega waku na wagĩrĩru waku Ngai. Nĩ thengiũ Mũthamaki Baba Ngai. Mũheani wa kiugo mũrathime Ngai. Ona ithuĩ twĩke wega Ngai. Nĩ ũndũ wa wega waku na wa mũrũ Jesu Kristo Mwathani witũ twana twetĩkia. Ithe itũ rĩ igũrũ twakũrĩ wa mũrũ thamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendetwo nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Ũtũhe mũthithũ cio tũigana na ũtwehere mehia maitũ. Ũteithie twagĩra matũhagia na ndũgatũtũre magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia kuma ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tena tene. Amen. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩinĩ. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩinĩ. Wega no tuturi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hinya.
Mwathani agocwo. Thank you muno praise and worship nĩ gũtũtongoria wega na nyĩmbo. Gaka nĩ kahinda kangĩ tũkũigua tũkĩgoca Mwathani na nyĩmbo iria twĩ nacio. Twambĩrĩrwo nĩ kwaya. Mwathani agocwo tuhurire kwaya makobi mangĩ nĩ rwĩmbo rwao rwega
ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe atumia na ũmatũinĩre. Atumia Women's Good. Tuhorere atumia acio makobi marerutira makinyere uhotani nigetha makaheo kihoyo na kiheo kiri oho. Ihinda riri ni gwita our elder Alice Wachira
nigetha tutware mbere tumbure uria twitikitie na tuhoere ciana. Mwathani agocwo. Watoto, njooni. Na rucini rwega ni honokete. Kristo ni ekite ngoro yakwa wega. Ona ngaigua kumumatha. Ona ni aranjira ndamumatha. Ni akunyonekera na ni ngona uhotani. Na ni tukwamba kurugama tuge uria twitikitie. Ni njitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe Mbe iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akiamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ okaima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo utagathira. Amen. Tumekuja mbele yako Mungu wetu na tunakiri ya kwamba wewe ni mwema. Tunashukuru kwa sababu unavyotupenda, una mapenzi mengi juu yetu, na hata tukishukuru kwa sababu ya baraka nyingi ambazo umetubariki nazo. Moja wa baraka hiyo ikiwa ni hawa watoto ambao wako hapa kanisani na wengine wako shuleni na wengine wako katika maeneo tofauti tofauti. Tukikushukuru hata kwa wazazi ambao wameweza kuandaa watoto wakawaleta katika nyumba yako wapate kufunzwa neno lako, wapate kukujua wewe Jehova na wapate kutembea na ule mwenendo ambao unakufurahisha wewe. Tukishukuru Mungu wetu kwa sababu ulimuumba kila mtoto aweze kutimiza kusudi fulani katika maisha yake. Tukiomba Jehova utawafunulia wazazi wa hawa watoto kusudi lako katika maisha yao, wakaweza kuwaelekeza kwa njia ifaayo. Na tunajua Mungu wetu ya kwamba shetani afurahishwi na sisi kutimiza kusudi lako tukiwa katika uhai, na kwa hivyo Mungu wetu tungetaka kusambaratisha njia zake zote, na tunasema ya kwamba Jehova, lile kusudi ambalo umewaumbia hawa watoto na wengine ambao hawako katika kikao hiki yatapata kutimia katika jina la Yesu Kristo. Tukishukuru hata kwa wazazi wao vile ambavyo umeendelea kuwakirimia, ukawatimizia mahitaji yao, wakaweza hata kuwalea hawa watoto kwa njia ifaayo. Asante Jehova kwa sababu wataenda kufunzwa katika shule ya kanisani, wakapata kulijua neno lako, na hata watakapokuwa wazee Jehova, neno hilo litaendelea kuwaelekeza na watakuwa wakiwa ni watu wa kutegemewa katika familia zao na hata kanisani. Tukikumbuka kunao wengine Mungu wetu ambao hawajaletwa kanisani, tunaomba hata wao utapata kuwakumbuka wakafikishiwa neno lako ili unao wapate kukujua. Na hata sisi tukiwa wazazi tunaomba ukatuwezesha kuwa wazazi vielelezo, tukakuiga wewe, ili watoto wetu nao wakituona vile ambavyo tunakupenda na tunakufuata, wakatamani hata wao kukufuata wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tukiwakumbuka hata walimu ambao wanajitolea kuwafunza hawa watoto hapa shuleni na hata kanisani, tukiomba ukaendelea kuwabariki walimu wote wa hapa kanisani na hata hao wa shuleni, wakawa vielelezo, na ukawapa hekima hata wanapowafunza hawa watoto, wakawafunza kwa njia ifaayo, na wakawafunza neno lako, wakakuwa wakikujua na wakikuogopa Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watoto ambao wanazipitia changamoto, wengine ni wagonjwa na wengine wamekosa mahitaji
mbalimbali kutokana na ugumu wa maisha ambao tunaupitia. Tukiomba Jehova utakumbuka hao watoto katika jina la Yesu Kristo. Na hapa kanisani na kwingineko tunajua ya kwamba tunao watoto wetu ambao ni watahiniwa wa mwaka huu. Kunao wale wa grade ya 6, wengine ni wa darasa la 8 na wengine ni wa kidato cha 4. Watoto hawa wetu wote tuwakabidhi mikononi mwako Jehova, na hata wanapoandaliwa na walimu wao tukiomba wataweza kuandalika vizuri, na hata wanapotayarishwa tunaomba Mungu wetu wataweza kutayarishwa vizuri, hata wakati ambapo wakati wa kufanya mtihani utakapofika wataweza kufanya mtihani vizuri, na hata tunaomba ya kwamba watapata kibali machoni mwa walimu wao, watapata hata karatasi zao za mitihani Mungu wetu zitapata kibali machoni mwa watahini, wataweza kuzisahihisha vizuri Jehova, na matokeo yao yatakuwa ni mazuri, na yote Mungu wetu yakitengenea, jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Tunaomba ukapata kuwazingira hawa watoto wetu na wengine ambao hawako hapa kanisani kwa damu ya mwana kondoo, ukapata kuwalinda Mungu wetu. Tumeomba tukiamini umetusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Mwathani agocwo, tuthiete oro wega, ciana igithiaga, ndirenda turugame ithuothe kanitha. Tusimame, turugame ithuothe kanitha. Turugame ithuothe kanitha. Urore ucio ungi, murore. Ni uramurora ora muriganitie. Ni uramurora. Murore ndirona ndorete. Murore wega ucio muriganitie, urore ucio muriganitie. Umwire atiriri, maundu no matatu. Mwire maundu no matatu. Wihoke Mwathani, umutungate na umuthiire. Cokera ringi. Wihoke Mwathani, umutungate na umuthiire. Na nduramwira wega, ndirenda umwire wega, no muiguithie kini. Maundu ni matatu. Wihoke Mwathani, umuthiire na umutungate. Nkarai thi. Kahinda gaka nitu welcome, nitu kukaribithia our LCC nigetha twanire maundu maria twinamo. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Mwathani agocwo, mutigeikara uguo hindi ya heho na hiria kugeire na riua no theri muikare uguo. Ngai akumio. Should appreciate God for his goodness and his mercies upon our lives. Hallelujah. Ni tugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa wega wake guturehe thiini wa nyumba yake, na nigetha tumugoce na tuke tumwire ni thengio. Ni maundu maria maingi atwikiire no tugi uria tutugite naguo. I know kiu nikio gitumi kiria gitumite tuke thiini wa nyumba ya Mwathani, na nigetha tucokerie Ngai ngatho. Mwathani twagocwo na tugithingataga maundu macio matatu twerwo. Ngai witũ agocwo. Nĩ tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, tũratongorerio nĩ Women's Guild, you can see the beauty, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũthaka ũcio, ona ũtungata ũcio matungataga Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ngai witũ agocwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mwega, ndĩ na thayũ wa Mwathani. Kristo nĩ ahonoketie na ageka ngoro yakwa wega. Nĩ ngwenda kwamũkĩra mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndũrĩ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rĩngĩ, it's your first time, no nyende gũkwĩra ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ waku gũka nyũmba-inĩ ya Mwathani. Tuko na mgeni amekuja kwa mara ya kwanza. Simama mahali uko. Tuko na mgeni, asante. Karibu sana. Kaa kama umesimama tu hivyo. Kwaya, tukaribishe mgeni. Wageni wetu
asanti, tumeshukuru. Kuna card waheo ni our ushers. Kaidle tuihuririe marĩtwa maku na details ciaku. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ ũgũtwarwo handũ our elders megũkwarĩria na makũnyite ũgeni makĩria. Mwathani twagocwo. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho toguo twoiga gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũratongorerio nĩ guild, na kĩo gĩthomo kĩa mũthenya wa Sunday gĩgatongorio nĩ evangelism, tondũ tũgakorwo tũgĩka climax ya Nedeni week, na harĩ meharĩria tũrathiĩ na mbere tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, but the climax of Nedeni week ĩgakorwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Sunday. Kuma kũrĩ LCC nĩ tũrathiĩ tũkĩririkanagia groups ciothe metĩkĩre gũtũnengera report iria magĩrĩirwo nĩ gũtũnengera thutha wa mwaka, na nĩ tũretĩkia nĩ megũthiĩ magĩkaga ũguo nĩgetha tũthiĩ tũgacĩrithĩtie ũhoro ũcio. Na okuma kũrĩ PCMF nĩ maranĩrĩra mahoya marĩa marĩ makorwo kuo mũthenya wa ira nĩ macenjirio, nĩ mapostponirwo na magakorwo kuo mweri kenda ũyũ wa kenda, na magakorwo gũkũ kanitha-inĩ Thika Town Church kwambĩrĩria thinacara na nuthu. Kuma kũrĩ Women's Guild mahoya ma Friday marĩa tũhoyaga every Friday. Saturday, Friday magatongorio nĩ Mũgumo-inĩ East District na mambagĩrĩria thaa 11:30. From the brigade nĩ maroria all the commissioning all the brigade children arĩa mekagĩrwo commissioning nĩ marerwo commissioning ĩyo nĩ yacenjirio kuma mweri 24 rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhappen na ĩgakorwo kuo mweri 17 ũyũ wa September, na nĩ marerwo mathiĩ na mbere makĩharagĩrĩria na especially gũkorwo marĩ na the right uniform nĩ tondũ wa that commissioning. Na kuma kũrĩ evangelism toguo ndoiga Nedeni week ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na ĩkambĩrĩria na all the groups arĩa makoragwo me in the evangelism, praise and worship, intercessors, missioners na even other members would want to join. Nĩ magakorwo na mahoya rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 11:30 nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa that week. Teachings cikambĩrĩria mũthenya wa Tuesday nginya Friday, na nĩkĩo poster atuonia the main speakers arĩa magoka gũtwarĩria the whole of that week. Koguo it's a mission that is very well prepared, na koguo nĩ twĩrĩtio to attend all those days from Tuesday to Friday, na nĩgetha tũrĩithio na kiugo kĩa Ngai ona tũtungate Ngai no horo-inĩ ũcio wa gũka kũigua kiugo gĩake. Mũthenya wa Saturday nĩ gũgakorwo na several events cigakorwo cikĩrun. Nĩ gũgakorwo na medical camp ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kĩanjaũ, na nĩ gũgakorwo na door to door evangelism ĩgakorwo ĩgĩ-take place still o kũu Kĩanjaũ na around the environs cia Kĩanjaũ, na afternoon thaa 8 gũgakorwo na crusade ĩgakorwo hau kũu Kĩanjaũ Church at the church ground, na all those activities nĩ citũ na nĩgetha tũtungate Ngai na njĩra ĩyo. Because of that, BSL nĩ maratũria nĩ tondũ wa kũhingia that mission tũheane indo citũ in terms of food ona nguo kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩheana nĩ tondũ wa that mission, na kĩrĩa gĩothe ũkũrehe no ũrehe kũrĩ our admin Lilian in the admin office, LCC office, nĩ ekwamũkĩra indo icio na ciandĩkwo na cirekondwo nĩ tondũ wa that mission. Koguo tũheane na ngoro theru na tũkũheana tu tũheane na ithuĩ tũgoka nĩ tondũ na no ũke kũheana kĩu waheana na ũkorwo in that mission tũkĩruta wĩra ũcio nĩ tondũ wa wagĩrĩru na nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nao family care ministry nĩ mekwenda gũcokia ngatho mũno. Mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na mũthenya mũnene mũno wa family Sunday, and all the groups that participated nĩ mũracokerio ngatho. Those were the activities iria ciarĩ kuo, na nĩ tũrenda gwĩtĩkia nĩ mwarathimirwo. Thengio nĩ gũka ona kũ participate. Finally,
family ya Elder Jane Kariuki ni maratu appreciate na kadi thaka muno haha. They really appreciate uria mwamanyitiriire and you prayed with them riria maratigitwo ni mwendwa wao, and we continue still praying for them for God to heal them through na korwo ari hamwe nao. Mwathani twagocwo na turathime tugithi na mbere na guthikiriria. Ni mwarathimo mutigicokerie Ngai ngatho. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe church. Ndirenda kuga karani witu githe da tuhe horo ria wagiriire na tuhe na kinyi githe tiguo. Thengio karani witu ni wira mwega na nitwaigua ria watwira na nitugutikiriria. Ihinda riri nitukwenda kuigua tugithomerwo mathomo maitu meri marumaniriire. Athomi ni megutwira hana megututhomera. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria 39. Kĩambĩrĩria 39 kuma 1 nginya 6. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Beatrice Maina na ndĩ mũhonoku. Mũgĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Na rĩrĩ Yusufu agĩikũrũkio agĩkinyio Misiri, nake Potifaru Mũmisiri ũmwe wa Firaũni ũrĩa wehokeirwo wĩra wa nyũmba yake na agatuo mũnene wa athigari a kũrangĩra korokoro, akĩmũgũra harĩ Aishumaeli acio mamũikũrũkĩtie kũu. Na rĩrĩ Jehova arĩ hamwe na Yusufu, namo maũndũ marĩa ekaga makagacĩra, agĩgĩtũũra o kũu nyũmba ya Mũmisiri ũcio mwathi wake. Ningĩ mwathi wake akĩona atĩ Jehova e hamwe na Yusufu na atĩ Jehova nĩatũmaga maũndũ mothe marĩa ekaga magacĩre. Yusufu agĩgĩtĩkĩrĩka nĩ Potifaru, agĩkĩmũtungatĩra, nake Potifaru agĩkĩmũtua mũrori wa nyũmba yake, agĩkĩmũnengera indo ciake ciothe iria arĩ nacio acirorage. Na gũgĩkinya atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa amũtuire mũrori wa nyũmba yake ona wa indo ciothe iria arĩ nacio, Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio nĩ ũndũ wa Yusufu, nacio indo ciothe iria arĩ nacio, akĩgĩa na kĩrathimo kĩa Jehova ona irĩ nyũmba kana mũgũnda. Nacio indo ciothe iria arĩaga nacio indo ciothe iria arĩ nacio agĩgĩciiga moko-inĩ ma Yusufu, na ndarũmbũyagia ũhoro wa kĩndũ ona kĩ kĩrĩa arĩ nakĩo tiga ũhoro wa irio iria arĩaga. Nake Yusufu arĩ mũthaka na arĩ kĩrorerwa. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Atumwo 6 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 7. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Lydia Mũriũki na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Atumwo 6 mũhari wa 1 nginya 7. Mũgĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Na rĩrĩ matukũ-inĩ macio rĩrĩa thiritũ ya atumwa yongererekaga mũno, Ayahudi arĩa maciarĩirwo kwa Ayunani magĩitĩka kũng'ong'orera arĩa Ahibirania, tondũ atumia a ndigwa matiagagĩrwo wega ũteithio ũrĩa waheanagwo mũthenya o mũthenya.
Nao arĩa 12 magĩĩta arutwo othe mongane harĩo, makĩmeera atĩrĩ, gũtiagĩrĩire atĩ ithuĩ tũtige kũheana ũhoro wa Ngai nĩguo tũtuĩke ndungata cia wĩra wa metha-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio, ariũ na aithe witũ, thurai andũ 7 thĩinĩ wanyu arĩa mena ngumo njega na maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru na ũũgĩ, o arĩa tũngĩhota gũtua a kũramataga wĩra ũcio. Na ithuĩ tũrĩrũmanagĩrĩria kũhoya na kĩo ona kũheana ũhoro. Naguo ũguo moigire ũgĩkenia andũ acio othe monganĩte, magĩthuura Stefano, mũndũ waiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio ona Roho Mũtheru, na Filipu, na Porokoro, na Nikanora, na Timona, na Paramena, na Nikora, mũndũ warĩ wa Antiokia, ũrĩa wagarũrũkĩte agatuĩka Mũyahudi. Na makĩrũgamia andũ acio mbere ya atũmwo, nao atũmwo marĩkia kũhoya makĩmaigĩrĩra moko. 7 na nĩyo ya mũico. Naguo ũhoro wa Ngai ũgĩikara o ũkĩhingaga, nayo thiritũ ya atũmwo ĩkĩongerereka mũno makĩria kũu Jerusalemu. Nao athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia ũhoro ũcio mathĩkage nĩguo. Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. Mwathani agocwo. Tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rwa kwĩharĩrĩria namba 54. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Jesũ. Praise and worship. Nĩngũkĩra thiĩ harĩ Jesũ, ngoro yakwa nĩnogete ma, rĩu ngũtigana na shaitani, Jesũ ngoro rĩu. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa hau, tondũ rĩu nĩ waku. Ona korwo ndarĩ kũraya, Baba nĩetereire ngacoka, ahĩmbĩrie agĩkenaga, ona ndĩ o mũcagi. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa hau, tondũ rĩu ndĩ waku. Ndirĩ ndona wega gũkũ thĩ, no ruona kĩeha kĩnene, rĩu ngũcoka harĩ Mwathani, anjiyũrie thayũ. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa hau, tondũ rĩu ndĩ waku. Ndirĩ na ũthingu wakwa mwene, no ngwĩhoka wega wa Jesũ, atherie na thakame yake, otage shaitani. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa hau, tondũ rĩu nĩ waku. Mwathani arogocwo. Kei tũikare thĩ. Nĩngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mũrĩega? Mwathani arogocwo. Amen. Ona ndĩ mwega. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ atũhe kĩa mũthenya ũyũ. Mũthenya ũrĩa ũrĩ very special wa kiumia.
nigetha tuke thiini wa nyumba yake. Njitagwo Penina Waceke wa Kamau, ndi muhonoku. Jesu nia tungatite ngoro yakwa na horo wa kuhe kiheo kinene muno kia honokio na tha ciake kunginyira na kunduga na utugi wake. Ndirenda gwitikia onawe wi mutuge na ndukanae kuera undu ucio oro uguo ona guka rucini ta ruru ugaikara thiini wa nyumba ya Ngai nigetha wigue kiugo giake no guoko gwake na tha ciake cikorwo citukinyeire. Mwathani arogocwo. Muthenya ungi ndiracemanirie na mutumia murata wakwa aranjira araikarire mieri 8 atari aingira kanitha tondu aumagarite o tore ithuĩ tumagaraga, atwarite ngari wega muno mamenyereire we na muthuri wake, no na thutha akĩgũthwo, makĩgĩa na accident, akĩgũthwo na akiunĩka the spine. Ũguo aikarire ũguo akomete na nĩ kĩama kĩa Ngai ona gũkĩra. Na tondũ nĩ aiguaga erirĩirie gũkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ etĩkia, rĩu athire augire ndekũmaka, arĩkuaga cushion gake agoka kaiga gĩtĩ-inĩ tondũ kanitha yao nĩ ya bomu, agaikarĩra ga cushion mathaa ma kũhunjio tondu okaga acereirwo tondu ndangĩaikarire thĩ mahinda manene. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũthikagĩrĩria na ngarora gĩthithi gĩake akĩnjĩra ũguo, ndĩrenda Mwathani tũiguĩre tha tondu hĩndĩ ĩngĩ twĩciragia no gũka. Ũgũikara thĩ ũguo ũkaiganĩrĩra magũrũ ũguo ũkaikara ũrĩa ũkwenda ũgetirania ũũ, no kũrĩ mũndũ aramenya ũrĩa egũikara wega na ũrĩa egũkĩra wega na harĩa egũkinya ndagatenderũke tondu angĩtenderũka ndagathiĩ rĩngĩ. Mwathani ũratũririkana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Muthenya ũmũthĩ tũkwarĩrĩria na ndikwa ihinda inene tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũramati. Uga ũramati. Stewardship. Uga ũramati. Kei tũhoe. Aba nĩ twagũtĩĩa na twakwenda tondu tha ciaku nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno igũrũ ritũ, tũgakwambararia na tũkauga wĩ mwega na wĩ wa ma na wĩ wa tene na tene. Rũcinĩ rũrũ twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩonene nigetha waranĩrie na ngoro citũ, twarĩrie, ũtũririkanie, ũtũkanie, ũtũmenyithie, ũtũguĩrĩrie, na Ngai witũ weka ũguo wothe ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we. Rĩu ngoro citũ nĩ cigwetereire, ingĩ no cikorwo cirĩ thĩ mũno, ingĩ no cigwo ciũrĩtwo nĩ thayũ, no nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ waragia na ithuĩ na mĩhehu, ona ũgatũheera hĩndĩ ĩngĩ ũgatũgũthũkĩra Ngai witũ wa matu-inĩ, na hĩndĩ ĩngĩ twagĩte mwĩhoko ũgatũhe mwĩhoko, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩhotaga gwĩka ũguo. Gĩtũiguĩre tha Mwathani nĩgetha ũtwarĩrie, ũtũririkanie, ũtũkanie na ũtũmenyithie, nĩ tondũ nĩkĩo tũkĩte, na wamũkĩre ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gwĩka ũguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ twathomerwo wega mũno mũno nĩ arĩa matũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 39 kwanjia 1 nginya 6 na ibuku rĩa Atũmwo 6 kwanjia 1 nginya 7, na kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoragia gĩkumaga thĩinĩ wa Petero wa mbere 4:10 ĩrĩa kareka kuoragia ũhoro wa atĩ o mũndũ nĩ ahetwo kĩheo nĩ Ngai, na kĩheo gĩkĩ ũhetwo nĩgetha ũkĩrutithie wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũhote gũtungata andũ. Mwathani arogocwo tondũ nĩ tugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratungatĩra andũ nĩ Ngai ũratungatĩra. Service to humanity is service to God. Hĩndĩ ĩrĩa ũtungatĩrĩte andũ nĩ Ngai we mwene ũratungata. Na rũgano rũrĩa twathoma nĩ rũgano rũrĩa rũĩkaine rwa Joseph hĩndĩ ĩrĩa endirio nĩ ariũ a nyina kũrĩa Misiri, na agũrirwo nĩ mũthuri wetagwo Potifa, na Potifa arũgamĩrĩire jeshi ya Farao thĩinĩ wa Misiri. Na rũgano rũu nĩ tũrũĩ tondũ nĩ ngugĩte gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ atĩ ithuĩ tũrĩ privileged, atĩ ithoma ta rĩu ingĩrĩthoma njuge nĩ tũrĩũĩ. True to it, most of us nĩ tũrĩũĩ. Tondũ nĩ ndanakorwo thiĩte kũndũ andũ matarĩ maigua kiugo kĩa Ngai. Kumane marĩa nini maiguĩte maũndũ maingĩ na morutani mangĩ na mawĩtĩkio mangĩ magoka kwa Ngai, marĩa akũrũ, marĩa agima na matarĩ ũndũ moĩ. Ĩgakorwo atĩ rĩu ũngĩtua kũmarĩrĩria ũhoro wa Joseph
no marutĩirie no arĩkũ ekire atĩa. No nĩ ngũcokeria ngatho tondũ ithuĩ we are more privileged, ithuĩ tũrĩ arathime nĩ tondũ twari ũhoro wa Joseph nĩ tũramuona rĩrĩa endirio nĩ arĩ nyina na agĩcoka agĩthiĩ akĩendio atuĩke ngombo kũrĩa Misiri. Na Joseph atuĩkire ngombo Misiri. Athiĩ oyo nĩ mũthuri ũcio wetagwo Potiphar akĩmũiga thĩinĩ wa mũciĩ wake nĩgetha mũrutagĩre mawĩra marĩa ahetwo arute. Na thutha wa kũruta maandĩko marauga atĩ Potiphar nĩ acokire akĩmwĩhokera mũciĩ wake wothe, maũndũ marĩa marĩ nyũmba, in the household, even in the field, thĩinĩ wa mũciĩ na nakũu maũndũ-inĩ make na biacara-inĩ ciake. Joseph agĩtuĩka niwe ũrĩramataga, niwe ũrĩroraga, tondũ nĩamũrorire akĩona ũyũ kĩndũ kĩrĩa hutia nĩ kĩrarathimwo. Na kuma rĩrĩa ndarehire ngombo ĩno gũkũ nĩ kwagĩire na ũgarũrũku. Onokorwo amĩgũrĩte o ta ũrĩa we ũngĩthiĩ o ta ũrĩa kwagũragwo ngombo ithuĩ tũtikĩgũraga, ithuĩ rĩu nĩ kũhaya tũhayaga andũ arĩa megũtũtungata. Onawe hĩndĩ ĩrĩa watua kwandĩkana gwaku na mawĩra-inĩ maku, no gũthiĩ ũthiaga ũkoria qualification mũndũ ũcio a qualify, ũkamũhaya nĩgetha agũtungatagĩre. Na nĩ kũrĩ kũndũ tũrĩ kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra kũrĩa tũrutaga, na nĩ kũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai ĩrĩa atũhete, na nĩ kũrĩ ona matũũra-inĩ marĩa Ngai entrustĩire maũndũ mangĩ matiganĩte. Ona no kũrĩ kũrĩa twaciarĩirwo na mĩciĩ ĩrĩa tumĩte. Mwathani arogocwo. Kũu guothe maũndũ-inĩ macio mothe Mwathani aratwĩta nĩgetha tũtuĩke aramati ega, good steward. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩtwo thĩinĩ wa wĩra ũcio nĩgetha tũrore maũndũ macio Ngai atwĩhokeire, tũrore ciana twĩhokeirwo, tũrore mũtumia wĩhokeirwo, ũrore mũthuri wĩhokeirwo, ũrore aruti a wĩra angĩ me rungu rwaku, ũrore maũndũ wĩhokeirwo thĩinĩ wa biacara, ona andũ arĩa wĩhokeirwo thĩinĩ wa maũtungata matiganĩte mĩtũrĩre-inĩ. Mwathani aretwenda tũrĩ ndungata cikwĩhokeka na aramati mekwĩhokeka, ta ũrĩa Joseph arĩ mwĩhokeku as a steward, as a servant, arĩ ngombo. Mwathani arogocwo. Rĩu mahinda maya tũngĩthoma thĩinĩ wa rũgano rwa Joseph, ona ithuĩ the passage ĩrĩa twathoma kana kifungo kĩrĩa twathoma rũcinĩ rũrũ, kwĩna maũndũ maingĩ tũngĩruta kumanagia na ndungata ya Ngai Joseph kana Juthufu. Maũndũ maingĩ mũno tũngĩthoma, no nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio maingĩ nĩ thiĩte ngĩandalainaga a few of them kana manini ma macio, na nĩ tũgũthiĩra tũmagereire na ihenya nĩgetha tũrĩkie. Wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, Joseph nĩ atĩĩkĩte nĩ Ngai. Joseph nĩ atĩĩkĩte nĩ Ngai. Onokorwo endetio arĩ ngombo, na nĩ tũĩ wega atĩ ngombo nĩcio citĩagwo. Ngombo nĩ cihũragĩrwo thuruti ikĩingĩra handũ. Ona tũgũkorwo mawĩra marĩa tũrutaga mangĩ andũ matitũtĩaga, no nĩ ndĩrenda wone wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire kana ũramati ũrĩa Ngai akwĩhokeire nĩ gũgũtĩĩa agũtĩĩte. Ona gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atĩ no woe ciana iria ciuma haha ũthiĩ ũcirute, nĩ gũtĩĩa ũtĩĩtwo nĩ Ngai. Atĩ we mũtumia ũyũ gwaku wĩna ciana ũraramata, ũrahe gĩa kũrĩa, ũra-guide, ũcio nĩ gĩtĩĩo Ngai akwĩtĩĩte. It is an honor. Bwana asifiwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũkarora ũguo wecirie atĩ gũkorwo ũrĩ mũtumia, gũkorwo ũrĩ nyina wa ciana, hĩndĩ ĩngĩ twana complain tũkauga na atumia nĩ tũhinyagĩrĩrio mũno. It is an honor. Nĩ gũtĩĩo Ngai agũtĩĩte, agakũhe ciana nĩgetha ũramate, agakũhe mũciĩ nĩgetha ũramate, agakũhe biacara ũramate, agakũhe kũrĩa wandĩkĩtwo kana ũrutaga wĩra ũramate. Nĩ gũtĩĩo ũtĩĩtwo nĩ Ngai. No wage gũkorwo atĩ wĩ kana level ĩyo rĩ nĩ wĩingĩraga ũguo harĩa gatagatĩ-inĩ ka arĩa mũrutithanagia wĩra nao kana arĩa makũrigicĩirie magakũhũrĩra tharutia, no mage gũkũhũrĩra tharutia. Ona Joseph arutĩtwo arĩ
a good example kana kionereria kia oramati uria mwega ndahuragirwo thurutia no kwa Ngai matu-ini ni atĩĩtwo. Bwana asifiwe. Ũguo ũrĩra ũrĩa ũraruta ũmenye nĩ Ngai ũgũtĩĩte agakwĩhokera wĩra ũcio nĩgetha ũrute nĩgetha ũmũgocithie. So it is an honor uhetwo nĩ Ngai wĩra ũrĩa ũraruta, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩtĩte na agatwĩhokera maũndũ macio atwĩhokeire, atũheaga iheo. Bwana asifiwe. Atũheaga kĩ? Iheo, tondũ we are gifted. Andũ mahetwo iheo. Kũrĩ mũndũ ũrutaga angĩthiĩ handũ akorwo nĩ kwaria araria ahotaga kwaria biũ. Bwana asifiwe. Kũrĩ andũ mahetwo kĩheo gĩa gũthikĩrĩria. Wathi kũmũhe rũgano nĩ egũgũthikĩrĩria onawe ũtuĩke cultivated kũmũhe. Na kũrĩ andũ matarĩ na iheo cia gũthikĩrĩria ũthiaga kũmwĩraga kũreke ngwĩre ũkugaga ũguo ĩtiga ũguo ũrauga ona ndũkauge ũguo akanjia gũkũhe nĩ tondũ ũcio ahetwo kĩheo gĩa gwĩka atĩa? Kũheanaga ũhoro arĩ we. Bwana asifiwe. Haya, inyuĩ mũtionaga atĩ andũ mena iheo itigaine? Bwana asifiwe. Ithuothe nĩ tũhetwo iheo, na rĩrĩa tũhetwo thĩinĩ wa ũramati witũ, iheo icio nĩcio cibataranagia nĩgetha cituĩke cia kũruta wĩra, o wĩra ũrĩa ũrĩkenagia Ngai na ũrĩa ũrĩmũrehagĩra ũgoci. Bwana asifiwe. Nena kĩheo kĩa mwanya mũno na kĩa bata mũno Ngai atũhete, kĩrĩa gĩtagwo the grace, wega wa Ngai. O wega ũcio nĩguo watũkinyĩire, nĩkĩo twahonokire. Tondũ reke ngwĩre okorwo wĩikarĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ndũrĩ wahonoka, ndũrĩ waumbũra Jesũ nĩ Mwathani, gũtirĩ mũndũ wĩ haha onaga arũgamĩte akauga Jesũ nĩ Mwathani akoragwo ahonokete nĩ tondũ wa ũrĩa ekire, ona nĩ tondũ wa kwagĩrĩra agĩrĩire, ona nĩ tondũ wa wĩrutanĩria wake. Nĩ kĩheo kĩa magegania o kĩrĩa gĩtũkinyagĩria, na nĩkĩo gĩtagwo wega wa Ngai. Wega wa Ngai, the grace, the saving grace of God. Wega wa Ngai ũrĩa tũkinyagĩrĩra ũgatũhonokia tũkaumbũra Jesũ nĩ Mwathani, na igũrũ rĩa kumbũra Jesũ nĩ Mwathani agatwĩta thĩinĩ wake. Ũcio no wega wake, oguo wiki, o ũguo tũkinyĩire. O wega ũcio tũmĩte niĩ, o ũguo ndariĩ ndũgame haha mbere yanyu inyuothe na iria mwena cio cia magegania angĩ mangĩrũgama marie na tũmathikĩrĩrie na tũigue tu nĩ mararia substance, no Ngai ũmũthĩ akahe neema, akahe grace nĩgetha ndũgame haha njuge ũguo ndĩrauga. Bwana asifiwe. It is only by the grace of God. That is a very special gift Ngai atũheaga, na grace o mũndũ nĩ ahetwo neema yake. Amen. Wahota gũthiĩ ũkore mũndũ akũhe rũgano rwake, he hau thĩinĩ wa rũgano rũu, okorwo nĩ rũgano rwa ndwari, okorwo nĩ thabarĩ yake ya mũtũrĩre, agakũhe na agakũhe harĩa akinyĩte, ũkaigua ũhoro ũcio wĩ mũritũ mũno, ũkaigua ũhoro ũcio tũtangĩhota kũwĩciria, nowe nĩ arakwĩra ona nĩ arafonda smile. Why? Tondũ kwĩna neema ĩrekereirio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ati o mũndũ nĩ ahetwo neema yake, o mũndũ ena wega wake ũrĩa Ngai amũkinyanĩgiria, na kĩu no kĩmwe gĩa iheo iria Ngai atũhete. Bwana asifiwe. Ngai atũhete iheo nyingĩ nĩgetha tũhote kũramata, tondũ mũtumia aheagwo grace kana neema kana wega wa Ngai mũingĩ ũũ atĩ nĩ ekũhota kũrora ciana na acoke ahote gũthiĩ wĩra na acoke okorwo ena mũthuri arore mũthuri, na maũndũ macio mothe agatwarana namo, ona akagĩa na mweke wa gũthiĩ kĩama, handũ egũikara thĩ na theke. Bwana asifiwe. Nake mũthuri akaheo neema atĩ nĩ agwĩtio mũtu ũmũthĩ na rũciũ, ona rũciũ no akarehe mũtu na mũthenya ũcio ũngĩ etio mũtu, na tondũ ena neema ya gũkorwo arĩ mũthuri, as the priest of the house, as the provider of the house, atĩ nĩ ekũigua atĩ ena neema ya kũruta na kũruta na kũruta, na hĩndĩ ĩrĩa aruta famĩlĩ yake yarĩa, ndĩraria ũhoro wa a normal person. Bwana asifiwe. Agĩkorwo mũthuri ndarahota gwĩka ũguo, hakĩrĩ na gathĩna.
na Ngai no etie neema ya gwikaga ũguo tondu ngikaigua muthuri akiuga he guku no kurihaguraga mutu no kuruga no kuri hande ha nyumba no gwika hena gathina. Bwana asifiwe. Tondu Ngai ni amuhete neema ya gukorwo ari muthuri na provider thiini wa mucio wake na akahota kuramata andu ake, na hindi ria andu ake aramatite, ona mutumia wake anyorokete, ona ciana ciake cigithoma wega, ona ciana ciake cikirite wega, ni iguaga wega na kaigua atiriri etitherũ ũguo nĩ kwagĩrĩire. No mutumia angĩkorwo na muthuri agatigaga muthuri hau agathie wĩra agoka karehe mũtu akarehe kĩrĩa kĩngĩ, mutumia nĩ araramikaga. By the way, atangĩkorwo na grace ĩrĩ kĩrĩ igũrũ kana gũkĩrĩ na gathĩna ge kũmenyeka, ona kũrĩ na gathĩna ge kũmenyeka no abataraga onake neema ĩrĩa ĩigĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Tondu Ngai ndamũmbĩte arĩ we kũrĩo na kũnyuo na gũikarwo, na kũngĩkinya nĩwe kũrĩo na kũnyuo na gũikarwo na wĩ comfortable, ũmenye ĩyo ĩtagwo kĩheo kĩa neema kana wega wa Ngai ũrĩa ũgũkinyĩire. Ũguo ndũkanoe ũramati ũcio ũrĩ oro ũguo, nĩ kũrĩ na Ngai mũnene. Bwana asifiwe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũhetwo mawĩra macio mothe na moramati macio mothe, tũikarage tũkamenya atĩ nĩ Ngai ũtũtĩĩte. It is an honor from God. Nigetha tũtuĩke aramati ega mekũgacĩra, no mũhaka to exercise iheo icio. Ũguo nĩ ngũgwetete, na ũramati ũyũ ũgacagĩra mũndũ ategũ complain kana kũmama, mũndũ atekũraramika, mũndũ atekũnuguna, mũndũ ategũteta, mũndũ ategũkora hĩhĩ mũrakaru, mũndũ atekũigua atĩ nĩ hinyĩrĩrĩkĩire, mũndũ atekũigua, agakenio nĩ ũhoro ũcio angĩkorwo thĩinĩ waku Ngai nĩ egũkũihũria na Roho wake Mũtheru. Tondũ ndauga atĩrĩrĩ, wa mbere tũheagwo neema ĩgatũhonokia, tũheagwo wega, tũkinyagĩrwo nĩ wega wa Ngai ũgatũhonokia, watũhonokia tũkaihũrwo na Roho Mũtheru, nigetha Roho Mũtheru agatuhotithagia thĩinĩ wa moramati marĩa tũhete. Angĩkorwo mũthenya ũcio ũmwe no ũikĩre ũguo wĩ mũthuri ũigua ta ũkuoe mĩrigo, wohe umagare ume gwaku ũthiĩ biũ, nigetha ndũgetagio mũtu hwaĩ-inĩ, nigetha ndũkahote kũheana, coka magũrũ-inĩ ma Mwathani ũmwĩre, he Roho Mũtheru ahotithie thĩinĩ wa hinyĩru wakwa. Tondũ tũheagwo kĩheo kĩu kĩrĩ Roho Mũtheru nigetha gĩtũhotithie kũruta mawĩra macio kana kũramata maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire, tũtekũnegena, tũtekũnoga, tũkĩigua tũkenetio nĩ ũhoro ũcio, atũkamenya atĩ nĩ gũtĩo okorwo Roho Mũtheru thĩinĩ witũ. Roho Mũtheru agĩ thĩinĩ witũ nĩwe ũtũhotithagia hĩndĩ ĩyo hinyaru witũ. Onawe mutumia korwo no wĩigua atĩ niĩ nĩ ndanoga kũrugĩra ciana ici, hakikisha ciana nĩ hũrĩre nguo na nĩ ciĩ sawa, mũthuri ũyũ nĩ ekũrĩa na nĩ ekũnyua, itekũnegena, itekũria karĩa nĩ ũngĩtia maĩ, karĩa nĩ ingĩkũrugĩra, onawe nĩ wĩriko. Ũngĩgakinyĩrĩrwo wĩigue atĩ neema ĩyo nĩ yathiĩ thĩ, ĩtĩkĩra gũcoka magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, ũmwĩtie Roho Mũtheru akũrefill again, nigetha neema ĩyo thiĩ na mbere nĩ kũgacĩra, na nigetha ũgacĩre thĩinĩ wa ũramati ũcio na ũtungata ũcio na ũkenagio nĩ ũtungata ũrĩa ũratungata. Bwana asifiwe. Ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũrĩa guothe twĩtĩtwo nigetha tũramate, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Women's Guild, na sorry ndinekĩra gĩtambaya, ndigwĩciria ndikũmenyete atĩ nĩ ithuĩ twĩ wĩra, no ndĩkĩrĩ o wĩra. Bwana asifiwe. Gatagatĩ-inĩ kanyu tondũ ndĩ ũmwe wanyu. Angĩkorwo no ũtungata-inĩ ũcio Ngai entrustĩire, kwĩrwo gũka every Friday nĩ tondũ wa mahoya, ũkariganĩrwo atĩ kũu nĩ gũtĩo tĩĩtwo nĩ Ngai nigetha ũmũtungate, Ngai wa ma, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai mwene kila kĩndũ, Ngai mwene maũndũ macio mothe wĩ namo na we mwene na ciana ciaku na maũndũ marĩa mothe monekaga ona mangĩ matonekaga. Angĩkorwo nĩ ũkwaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ gũtĩo ndĩĩtwo nĩ Ngai, atĩ niĩ nĩ ngwĩrutĩra nigetha thiĩ ngarute wĩra ũcio Ngai ahete. Angĩkorwo nĩ ũkũigua mũthenya ũmwe ũtekũhota, please hoya Ngai akũhe Roho Mũtheru nigetha agũteithie ũhinyaru-inĩ waku. Na gũtirĩ ũndũ mũhĩtanu ndũgeigua tarĩ kũhĩtanĩrwo hĩtanĩirwo, aca, ũgũthiĩ na mbere kũnyihĩrwo tondũ wĩ mũndũ, nake Ngai athiaga na mbere gũkuongerera tondũ we nĩ Ngai, ndarĩ hĩndĩ anyihagĩrwo tondũ ti mũndũ wa thĩ, he is all powerful and mighty. Ũguo Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũteithagia hĩndĩ ĩyo tũigua tũhinyanĩte, hĩndĩ ĩyo tũigua twĩ thĩ, hĩndĩ ĩyo tũigua tũtingĩhota na kũrũgama, nigetha tũrũgamĩrĩre wĩhokeku ũrĩa Ngai arenda ũgĩe thĩinĩ witũ, nigetha tuge aca thĩinĩ wa mawĩra maitũ, maũndũ marĩa
kagĩrĩire nĩgetha mĩciĩ-inĩ itũ tuge tũtigwĩka o tiguo twĩtĩirwo tũkũbatara hinya wa Roho Mũtheru na hinya wa Roho Mũtheru nĩguo kwĩraga aca njĩra ĩyo tiga kũgera aca onokorwo nĩwe wĩhokeirwo biacara ĩno tiga gwĩka ũguo tiga kũgera hau. It is only by the Holy Spirit that we are able to stand as good stewards. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atwĩtĩte nĩgetha tũtuĩke accountable. Tũtuĩka accountable na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa? Accountability. Tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki. Is it? Yes. Tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki. Hĩndĩ ĩrĩa Potiphar acũthĩrĩirie akĩona Josephu mawĩra marĩa arutĩte kuma rĩrĩa aokire nake. Na by the way arĩ ngombo. Nĩ ndĩrenda mũ take note. Tondũ andũ angĩ kũrĩa tũikaraga. Igũrũ he mũthuri waumire bafu na kĩhuma mũhũyũ. Aririkanĩte harĩa wallet yake amĩtiga na atiga mũtumia ũcio rumu ĩyo. Akĩigua we ti safe. Bwana asifiwe. Akiamba kũbanga indo ciake nĩgetha aingĩre bafu na igue sawa. Mwathani agocwo. Wĩigĩrĩrĩku, are you accountable? We no wĩhokerwo na mũndũ ariganĩrwo atĩ hena wĩra abatiĩ kũrora. Kũrĩa twandĩkagwo mawĩra-inĩ, twathiĩ interview, we do swear, we do promise that I will work without supervision. Niĩ nĩ ngũruta wĩra itekũbatara kũnyabarwo, itekũbatara kũrorwo kana njokire kana ndinoka, nĩ ngũruta wĩra ũcio niĩ ndĩrutĩire itarĩ mũnene wakwa ndũkũbatara gũkorwo ho nĩgetha ndute. No hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra wĩra-inĩ ũcio na twatuĩka atĩ ithuĩ nĩ twehokerwo maũndũ matiganĩte, onokorwo njugire wĩhokeirwo ona wĩra ũrĩa o wothe ndirenda kũgweta nĩgetha gũtigatuĩke kwĩna wĩra mũnini na wĩra mũnene, o wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai na andũ arĩa makona ũrĩa kwandĩkĩte kana nĩ Ngai mũciĩ waku, nĩ Ngai itũra rĩrĩa ũrĩ, nĩ Ngai ona thĩinĩ wa nyũmba yake, mawĩra macio ũhetwo nĩ Ngai. Gĩa na wĩigĩrĩrĩki. Tondũ kũrĩ andũ amwe no ũmũthĩ nĩ ndĩracokia ngatho matikĩrĩ gũkũ atĩ ona wĩra-inĩ kũngĩtuĩka ni nani yuko alikuwa hapo hĩndĩ ũcio kũrahanĩrĩkire ũguo kũrahanĩkire rĩ no ũrarĩ hau. Kwĩ mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kana ithuĩ twĩ haha no tũteterwo. Ni yule mama, yupi mama, yule mama agage ku describe ũrĩa describe-agwo kũrĩa ũkoragwo. Makauga ikiwa ni huyo sidhani ni yeye. Angĩkorwo nĩ ũcio uma haha, mũtumia ũrĩa mũhonoki. Ũcio aca. Na kana no kwĩrwo no ũrĩa mũhonoki akaigwĩra kũhonoka gwake no tamũĩ gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ. Bwana asifiwe. Ona kũrĩa umĩte gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ. Ndũkehenie nĩ makũĩ. Kana ũcio matikũĩ? We makũĩ gũkĩra ũrĩa nginya we wĩ hĩndĩ ĩngĩ. Tondũ he maũndũ ũtoĩ, ndũĩ walking style yaku no nĩ maĩ walking style yaku. Mwathani arogocwo. Ona angĩ tũtiũĩ thauti citũ no nĩ moĩ nginya thauti. Ndaria akamenya ũcio nĩ Penina waria na hau. Bwana asifiwe. Kana nĩũkũririkana ici recorders cianjia gũka, mũndũ arekondagwo wathikĩrĩria ũkoria nũ ũcio ũraragia kũu ũrĩa twagũthiũrũrũka ũguo. Nĩ ndĩraririkana nĩ twarekondaga mĩgambo, wathikĩrĩria ũkarigwo nũ ũcio ũraria ũguo, ũkerwo nĩwe haya ndũĩ thauti yaku. Kũrĩa andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ makũĩ. Wĩna wĩigĩrĩrĩki. Maugaga atĩ marutaga wĩira ũrĩkũ igũrũ rĩaku. Nĩ ũraramata mawĩra macio ũhetwo na wĩigĩrĩrĩki. No wĩhokerwo mũciĩ wa mũndũ aumagarĩte. Akwĩra ndoragĩra gwakwa na agagũkora kũrĩ kwega gũkĩra ũrĩa agũtigire. Mawĩra marĩa tũrutaga no wĩhokerwo nginya nĩ mũkwandĩki.
na agakora maundu mothe marĩ mega. Wĩna wĩigĩrĩrĩki ona ũhoro wa ciugo cia kanua gaku, your speech, ũrĩa waragia atĩa, nĩ ũrehaga mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko, nĩ ũrehaga thayũ, kana we no ũhurire nyamũkano, no ũhure haro, no kũhura nĩ kũhanda, no ũhandire ngũĩ gatagatĩ-inĩ ga maũndũ-inĩ ma kanua gaku, ciugo ciaku. Ona kũngĩrwo atĩrĩ, unajua kuna mtu aliniambia nilisikia akisema hivi na hivi, makamenya hata useme mtu ninajua ni nani, si ni fulani alisema hivyo, tondũ nĩ moyo ũrĩa ugaga. Bwana asifiwe. Wĩna wĩigĩrĩrĩki na maũndũ marĩa maumaga kanua-inĩ gaku, tondũ maandĩko marauga atĩ in abundance of the heart the mouth speaks, atĩ maũndũ marĩa woihũrĩtie ngoro-inĩ yaku kanua gaku no karagia. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũtuĩke aramati ega. No mũhaka tũnua twitũ tũrehage kũhona, tũnua twitũ tũkaria ũhonio, tũkaria mwĩhoko, tũkaria thayũ, tũkaria wendani, tũnua twitũ Ngai atũteithie tũtuĩke aigĩrĩrĩku nginya na ciugo iria ciumaga tũnua-inĩ twitũ. Nĩ wega tũgĩe na ũigĩrĩrĩki ta Joseph. The abilities. Joseph nĩ exercise kana nĩ portrayile the ability to lead, nĩ arĩ mũtongoria mwega. Na tondũ mahinda mangĩ tũtimenyaga kĩrĩa Ngai abestoete kana ikĩrĩte thĩinĩ witũ, the potential in us, a time we need an opportunity to serve God, and a time we need a responsibility. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũbataraga tondũ nĩ tũtirĩ twahota exploit ũhoti ũrĩa Ngai atũheaga, the abilities that we have. Twĩna maũndũ manene tũngĩka, ona especially thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, maũndũ manene Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ, no nĩ tũcayaga off. Tukona ta abilities, tuka doubt our abilities. Na nĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ, hinya ũcio ũtuĩkaga realize, kana potential itũ ĩngĩtuĩka realized hĩndĩ ĩrĩa tũngĩoya opportunity with gladness na twĩtie Roho Mũtheru atũhe hinya na nĩgetha ahote kũruta kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo andũ macomplainire thĩinĩ wa Acts ĩrĩa twathoma, Acts 6, kana atumwo 6, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na complain. Ithuĩ tũcomplainaga, to kanitha wa thaa icio complainaga, ona kanitha ũcio wa tene no wa complainaga, makauga district itũ anga nĩ tũraheirwo kĩndũ kĩnene gũkĩra rĩrĩa tũngĩhota, anga andũ aitũ matiroragwo, ithuĩ ona ndarwara mũtiũkaga kũnyona. Ona hĩndĩ ĩyo no gwarĩ na complaints ta icio atĩ the widow kana atumia a ndigwa a Kĩhibrania arĩa maciarithanĩtio nĩ kuonekaga ta matarahe ũndũ ũrĩa marĩ harĩa metha-inĩ ya kũgaya irio. BSR nĩ yatwĩtia irio mũthĩ, ĩtiguo tũririkana, ĩtiguo ũguo na metha icio ciarĩ okuo na nĩ kwagayanirwo. Arutwo makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tondũ tũtihota gũikaraga haha metha-inĩ tũmũgayagĩra irio-rĩ, gatagatĩ-inĩ gaitũ-rĩ, nĩ twethe andũ maihũirwo nĩ ũũgĩ na maihũirwo nĩ Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na noguo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ta rĩu twĩ hakuhĩ gwĩka ũguo. Mwaka wa kanitha na itigũthirĩrĩkĩra ũrathirĩrĩkĩra. Twĩ hakuhĩ gwĩka ũguo, tũrore gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ acio maihũirwo nĩ Roho wa Ngai na maihũirwo nĩ ũũgĩ wa gũtungata Ngai. Ũkerwo we tuĩka ndikoni, niĩ ndatuĩka. Gũtirĩ mũndũ waciarirwe ndikoni, matuĩkaga ndikoni, matuagwo ndikoni mahinda makinyanĩra. Ngai arora ũguo appoint. Please don't doubt the ability is in you. Tiga ona mũhinde ũrĩngĩ kuona atĩ tũtakũhota, ĩra Ngai agũteithie na wambĩrĩrie wĩ very positive, kana wambĩrĩrie ũrorete ona igũrũ, nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩka mũigĩrĩrĩki na ũhoti ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Macagũrirwo andũ marihũirwo na Roho. Filipo arĩ ũmwe wao, Stephen arĩ ũmwe wao, Timon arĩ hau, na gĩkundi kĩu kĩnene makĩigĩrĩrwo moko na makĩhoerwo. Ũguo maũndũ ma kũheo ũramati na kũheo ũtungata na kũigĩrĩrwo moko na kũheo go ahead nĩ ndungata cia Ngai marĩ ũkuo nginya mahinda macio makanitha wa mbere. Na nĩgetha tũgĩe na ũigĩrĩrĩku, o mũndũ nĩ atuĩke nĩ erutĩre na amenye atĩ thĩinĩ waku we are an ability, because we are gifted differently. Na torĩa ngugĩte o mũndũ ombĩtwo ũrĩa hana nĩgetha akinyanĩrie muoroto wa Ngai.
Bwana asifiwe. Kuri andu makoragwo makibanganiriria maundu wega ana ngingira gwaku ni arigagwo ta kukwira atirire ndiro eno uiganitie ati ici ungibangite ukabanga andu mekwenda kamubango keho metagwo perfectionist. Andu aria mendaga kamubango okoro ni tuthio ona matua kurima makarima ho makarimo karora ararima nginya karora thutha kana ria riothe niria igwo haria kwendaga rigere igwo. Na ni kuri andu angi maugaga atiriri fataikore. Bwana asifiwe. Tondu we are gifted differently and for a purpose. Gutire mundu utagireire urio banga gareke abange tondu hena wira uria urutagwo ni mundu mubangi uria wakahora taratibu makini eke tumaundu twake kahora ategutengerio ucio agiftetwo guo ni undu wa gitumi kia Ngai nigetha accomplish wira uria Ngai amwe entrustire wira uria wendaga kahora. Kwina mundu ugaga ni pa areketi athiete wira-ini ungi kai undu kari o umwe mundu ucio uhetwo ugiftetwo guo hena gitumi na gutire mundu ati ukiraga uri ungi. There is no gift or talent that is superior than the others. Tondu maundu macio mothe it is to serve humanity nigetha to serve na nigetha tuikare the ego ikarika wega. Tondu tungithithwo the ihenya kungige na accident utari wona kungituka gutie mundu wina patience gatagati-ini gaitu na ni kuri andu very patient ona bara-ini ugareke mahituke ni no nguthie na ni kuri mundu utari patience akora ko muigareto no mwaka barapa thie athi kuria guthiaga ugethio wakora haria paki ani wa gutengera goke. Okay, Bwana asifiwe. Tondu thiini wake ndare na patience na ngimena kiheo kiu kia wetereri agagweterera akauga nie ndigutindikana nawe thiaga ona raini-ini tungitua gutindikana kuri mundu wehagira na ni kuri mundu umaga na kuri thutha tindikite nginya kinya korwo haria wa mbere ukarigo akinyire okuure o ucio ombitwo guo na gitumi kia Ngai. Bwana asifiwe. Because we are gifted differently and we have different abilities. Ono uigiririke no hoti ucio winaguo. Mwathani arogocwo. Okorwo kiheo kiria uhetwo ubatie kuheana bure. Okorwo mawira maria uraruta ubatie it is volunteer freely without complaining and murmuring. Ngai ni amenyaga uria gwika nawe gatagati-ini kau. Undu wa gatatu uria tungithoma kumanagia na rugano ruru rwa Joseph ni wihokeku, faithfulness. Wihokeku ona tumaundu-ini tuu tunini. Joseph hindi iria aheirwo kwa Potiphar mucie, the household and the field, ni angeciririe ni wira munene aheo no warikire o mwira munini kuringana na Ngai tondu Ngai amwihokagira bururi wothe wa Misiri nigetha utongorie neke maundu manene tondu ni amenyete kiria igite thiini wake na kiria kirite thiini wake ni gikuhota gwika uguo. We tumawira tu uraruta tunini ndukanae ku despise. Never despise a humble beginning. Ndukanagerie gwiciria endetio ri ngombo na nitui agicoka kwao akana agikinyire handu ari second in command nabetie ngombo. Never despise those small tasks God entrusts unto you. Ati tumaundu tucu tunini Ngai akwihokagira. Andu ni mendete kuheana example ya ushering thiini wa kanitha iri kaundu kanini no ni ndire hindi ndona ushering iri kaundu kanini ndire hindi ndona ona walimu wa Sunday school uri kaundu kanini asha no ndirenda kuga atiriri mawira macio wihokeirwo tondu wina uhoti to wa gwika tuu tunini no mawira tuu ureka kuria district-ini kou wira-ini uhetwo kou mucie-ini kou wihokeirwo o mucie ucio wihokeirwo ungaka wihokerwo itura na wihokerwo andu aingi mari kuroraga na magakwiririria. Mwathani arogocwo. Uguo never despise
any small task ĩrĩa ũrĩheagwo ndũkanaire na ndũkananyarare tondũ maũndũ macio nĩmo makũharagĩrĩria nĩ tondũ wa mawĩra manene Ngai egũkwĩhokera na moramati manene mũno na makũgegania thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Ona no korwo wĩna wĩra ũrutaga gũkũ kanitha-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa gũtambũra ta makaigũrũ nĩ rĩrũgamaga rĩgakũhe standing ovation hĩndĩ ĩrĩa ũratungata na wĩigĩrĩrĩki, hĩndĩ ĩrĩa ũratungata wĩihũrwo nĩ kwĩnyihia, hĩndĩ ĩrĩa ũratungata ũmenyete atĩ nĩ gũtĩo ũtĩĩtwo, it's an honor ũhetwo nĩ Ngai. Ũndũ ũngĩ wa kana ngũgweta na ihenya atĩ Joseph he ũndũ ekire nĩgetha atuĩke mũramati mwega ũkwĩhokerwo mawĩra manene nginya ona thirikari-inĩ agĩkorwo arĩ second in command. He honored the authority. Nĩ atĩire andũ arĩa marĩ igũrũ rĩake. He andũ ndĩrathomaga mũtumia akĩũria gũtĩa mũthuri, njĩtĩkĩria injuge ũguo, gũtĩa mũthuri nĩ gwĩka atĩa kana nĩ what does it entail gũtĩa mũthuri. Mũndũ ũcio aracokagia aramwĩrire atĩrĩrĩ, okorwo kwĩna kĩndũ gĩtũgiaga nĩ gũtĩa kana gũtuĩka submissive. Na arauga atĩ men are very good in submissive. Atĩ athuri nĩma atirĩ na athuri aingĩ na gũkũ thutha mekoneria rũcinĩ nĩguo kuma na athuri aingĩ piũ gũkũ. Athuri they are good in in submission. Nĩguo ĩtagwo na gĩthũngũ submission. Tondũ mũthuri amenya ũyũ nĩwe ũkoragwo igũrũ rĩakwa wĩra-inĩ nĩahotaga kũmũtĩa wega. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũrĩa atumia tũmatĩe nĩ moĩ gũtĩana nĩ kuuga atĩa, nĩ moĩ gũtuĩka submissive nĩ kuuga atĩa. No aracoka arauga atĩrĩrĩ, atumia nĩ tũkũbatara kwĩruta gũtĩanaga. Na tũtitĩanaga tondũ wa mũthuri we mwene. Tũtĩanaga nĩ tondũ wa ũrĩa twathĩte tũtĩane. Tondũ nowe wĩna kĩheo kĩu. Bwana asifiwe. Ndiuga nĩ atumia nĩ twanyita ũguo atĩ tũtitĩanaga tondũ no mũthuri wĩ igũrũ ritũ. Aca, tũtĩanaga nĩ tondũ wa ũrĩa ugĩte tũtĩane tondũ nĩ atũrathimaga na hena kĩrĩa twamũkagĩra thutha wa kũmwathĩkĩra. Na twathĩkĩra ũcio twĩtĩte na agatwĩra tũtuĩke tũgĩe rungu rwa mũthuri wĩ mũtumia. Be submissive to your husband. It is a command from heaven and whoever commands pays. It is not in vain. Ũguo mũtumia ũngĩrora wone atĩ ũyũ ũrabatara gũtĩa tatabatiĩ tigana nake, tĩĩa ũrĩa ũkwĩrĩte ũtĩane. Na watĩĩa ũrĩa ũkwĩrĩte ũtĩane ũgũtĩĩa ũyũ, na ũyũ ena igai rĩake onake na ũrĩa wĩ igũrũ arĩ na igai rĩake for the same. Bwana asifiwe. Honor the authority. Joseph ahonete Potiphar matiagianaga nake. Na hĩndĩ ĩrĩa tũratĩa arĩa marĩ igũrũ ritũ, tondũ nginya mũtumia wa Potiphar akĩrĩ igũrũ rĩa Joseph, ĩtiguoi. Amen. No nĩ amũrorire na akĩmwĩrirĩria akĩona mwanake ũyũ nĩ mũrũngarũ. Maandĩko nĩguo marauga mwanake ũcio arĩ mũrũngarũ na arĩ mũthaka. Mũtumia wa Potiphar ona arĩ igũrũ rĩa Joseph ndasubmitire kũrĩ mũtumia ũcio. Ndaiguire ihoya rĩa mũtumia ũcio nĩ akararirie. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa roho ona twatuĩka submissive to the authority above us, twĩna mĩhaka ĩrĩa twĩkĩraga. Tũkauga kũringana na wĩtĩkio wakwa ona ngĩgwathĩkagĩra we wĩ mũnene wakwa, aca ndigwĩka. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndĩratumia atĩrĩrĩ, tũtiathĩkaga tondũ wa athuri, twathĩkaga nĩ ũrĩa twathĩte twathĩkĩre athuri. Nĩ tondũ we nĩ amenyaga ũrĩa egwĩka na ithuĩ, na nĩ oĩ nginya atĩ nĩ aratwĩhokera na tũkorwo tũrĩ ohokeku. Ũguo kwĩ maũndũ kũngĩthiĩ ũyũ wĩ igũrũ rĩaku akwĩre wĩke, uge aca kũringana na wĩtĩkio wakwa ũguo ndigwĩka. Na nĩ harĩ na igai rĩa gwĩka ũguo. Bwana asifiwe. Nĩgetha wĩkĩre mĩhaka kana wĩkĩre boundaries kũringana thĩinĩ wa submission yaku, thĩinĩ wa in authority kana arĩa maigĩtwo igũrũ rĩaku. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria no kwenda tũririkananie wega atĩ gũtuĩka mũramati nĩ gũtĩo ũtĩĩtwo nĩ Ngai. Ũtuĩtwo mũramati wa kĩrĩa gĩothe ũtuĩtwo mũramati wakĩo.
tondu gutire kindu giaku wina kio thino, even your resources. Mbeca iria ciaku ci bengi nĩ cia Ngai, mĩgũnda yaku ĩrĩa yothe wĩnayo nĩ ya Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ hinya waku na ũhoti waku ũtũmĩte ũgĩe. It is by the grace of God. No tha cia Ngai igũkinyĩire, ũkagĩa na ũtonga na wari ũrĩa ũrĩ naguo, ũgakinya harĩa ũkinyĩte, no Ngai tu na no tha cia Ngai. Ũguo nĩ gũtĩĩo tũtĩĩagwo nĩ Ngai rĩrĩa tũtuĩtwo aramati. Mwathani arogocwo. Turirikane atiriri, tugituika aramati no muhaka tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki. Watuĩka wĩigĩrĩrĩki, na wĩigĩrĩrĩki nĩ nginya kanua-inĩ gaku, ciugo iria ũrutaga, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa na mohoti marĩa ũhetwo, your abilities, ũgĩe na wĩigĩrĩrĩki. Na wagĩa na wĩigĩrĩrĩki, Ngai no arĩathaga irathimo iria citwaranaga na wĩigĩrĩrĩki. Twĩhokekere ona maũndũ marĩa manini mũno. Nĩ tondũ twehokekera nginya maũndũ macio manini, nĩ matuharagĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ manene na magegania, ona maũndũ ũtangĩciria we no wĩke, Ngai agakorwo atĩ nĩ egũkwĩhokera tondũ nĩ oĩ wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Na gũtĩĩa arĩa marĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Even in the church, we have leaders in the church. Twambagĩrĩria from the district levels. Nĩ tũkoragwo na deacons arĩa matwĩraga ũmũthĩ tũgũthiĩ kũna, ũmũthĩ tũgwĩka ũcio nĩ ũbatiĩ kũmũtĩa na kũmũigua, nĩ tondũ arũgamĩte hau handũ-inĩ ha Ngai, na nĩ Ngai ũmũhete ũcio ũramati wa district. Tũgathiĩ kũrĩ district, tũgathiĩ atongoria arĩa maratũtongoria thĩinĩ wa ikundi citũ, we have a responsibility, kana twĩna ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Nĩ tũbatiĩ kũmatĩa na kũmaigua na kũmahe support, tondũ no Ngai ũmahete ũramati ũcio nĩgetha maramate ikundi icio na mahakikisha maũndũ macio me sawa. Ũguo Ngai witũ arotũteithia so that we can submit to the authority, we can honor the authority above us. Tũtĩe wathani ũrĩa Ngai atũhete wĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrĩ ona mĩciĩ-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ tũkamũkagĩra irathimo iria citwaranaga no horo wa gũtĩa andũ arĩa marĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo nĩguo ndauga, they all belongs to God. Kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo ta maka nĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo, kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo, nginya mwĩrĩ ũcio waku, gĩa na wĩigĩrĩrĩki ona igũrũ rĩa mwĩrĩ waku, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Gĩa na wĩigĩrĩrĩki na indo iria Ngai akũhete, tondũ nĩcio akũhete nĩgetha cimũtungate, na itungate itũũra, na itungate andũ arĩa marĩ na bata. Indo icio hetwo nĩ cia Ngai, na ngiuga nĩ egũcithamia. Mwathani arogocwo. Ĩgũtuĩkaga ahanaga ta mũndũ ũgwĩka atĩa? Mũndũ ũrathĩna na thĩna ũtũmĩtwo kuma na igũrũ. Ngai gũtirĩ ũndũ atatũmagĩra. Ngai nĩ atũmaga thĩna ũkahana ta mũndũ ũratahwo. Nĩguo mũini wa rwĩmbo augire ũguo. Eni no ũgaconsider andũ arĩa angĩ nĩ abata biũ, na iheo iria menacio nĩ cia bata biũ, nĩgetha ũkamatĩaga. Tondũ ũtuĩkaga thimũ nĩ ĩgwa kĩoro, mutumia aũtiga na kanyamũ kau nako gakorwo tũrĩ nako. Mwathani arogocwo. Tondũ mũthweri augaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wakũheire gĩtĩ nowe waheire mũgeka. Iwe ũraikarĩra gĩtĩ kĩega gĩgũtĩo na waingĩra tũgagũ-salute, na nĩ kĩrathimo. Ũcio ũragũ-salute no Ngai ũmũhete agũ-salutage. Na we ũikarĩire gĩtĩ kĩu no ũkĩrĩrie ũyũ ũragũ-salutaga agĩikarĩre ũmũ-salute. Ũguo nĩ wega tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki, even with our resources, whatever God has entrusted to our hands in our lives, we need to be responsible and trustworthy and accountable. Bwana asifiwe. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩa Ngai we mwene hinya wothe, we ũratwĩta nĩgetha tũtuĩke aramati ega a indo iria ciothe ũtũhete na ũkatũ-entrustĩra.
mahinda mangĩ Ngai witũ nĩ twagĩte kwĩhokeka wega, nĩ twagĩte gwĩka maũndũ macio na wĩigĩrĩrĩku, ona nĩ twĩhingĩte gĩthũri tũkona tarĩ ithuĩ twĩhotete. Tũgũthaitha ũtũrekere nĩgetha tũmenye atĩ Ngai witũ nĩwe twĩhokeire wĩra ũcio nĩ tondũ wa gũtũtĩa na gũtwenda, nowe ũtũheaga Ngai wega waku, ũgatũkinyĩria, ũgatũhonokia na tũkahota kũgĩa na indo, ona tũkahota kũgĩa na position iria twĩ nacio Mwathani. Tũteithie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa ũramati wa indo icio, ona nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ na indo iria ciothe ũtũhete. Tũteithie Ngai witũ wa matu-inĩ gũciramata tũihũirwo nĩ wĩhokeku na wagĩrĩru, ona wĩigĩrĩrĩku Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩgetha irathimo iria wathaga igũrũ rĩa andũ arĩa ehokeku thĩinĩ wa ũramati wao tũkahota gũciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu ithuĩ tweiga moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũririkania na gũtũtuga na gũtwĩka wega na gũtũhotithia na gũtũhe Roho Mũtheru, gũtũhe ũũgĩ, gũtũhe wega waku, nĩgetha tũhote kũhingia maũndũ marĩa ũrenda tũhingie, na nĩgetha ũthamaki waku ũthiĩ na mbere na gũtherema, ona nĩgetha ngumo na ũgooci gũcokerere, na nĩgetha tũhote gũikarania wega na andũ arĩa matũrigicĩirie. Rĩu twerekereria moko-inĩ macio maku Matha na hinya mũingĩ, tũmenyete nĩ ũgũtũteithia gwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Jesũ aromũrathima na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Tũrĩ arathime. Nĩ tũrathimwo nĩ awa mam. Maũndũ ndĩmwĩrire no maigana. No matatũ, na no matatũ moka. Gũthingata, kwĩhokeka, ũcio ũngĩ. Na gũthiĩra, na gũtĩa maũndũ. Githĩ tiguo? Maũndũ twerwo ro matatũ, ndĩrona maũndũ mothe. Kiugo kĩa ũmũthĩ kĩroko maũndũ matatũ. Na nĩ twerwo wega, thengio wa mam. Nĩ kiugo gĩaku kĩega. Nĩ tondũ nĩ gĩgũtũrĩithia kiumia kĩu gĩothe, na nĩ tũkũhota gũthingata mĩciĩ itũ, o mũndũ akĩmenyerere harĩa heo. Athuri me hao, na atumia githĩ matiakĩrwo arĩa megũthingata. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ tũkwenda kũigua tũkuoya mũhothi na gacunjĩ gaitũ ga 10 tũtongorio nĩ Elder Kĩbara, Esther Kĩbara. Bwana asifiwe. Naomba wale wako na fungu la 10 waje ili tuweze kuomba pamoja. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke, na arĩa marutĩte kũhĩtũkĩra mtandao onao moke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Thank you members, nĩ gwathĩka. Tuombe. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai, ona nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie. Tũgakwambararia ona nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩarĩkia kũhĩtũka na njĩra ya hinya. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũririkania gũtuĩka aramati no gũtũtĩa ũtũtĩĩte. Wacoka watũririkania atĩ wega waku nĩ ũrĩ tũiganaga o mũndũ rita rĩake kũringana na ũtungata ũrĩa ũtũhete. Tũkagatha rĩĩtwa rĩaku na tũgakwambararia na tũkahoya kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtherema thĩinĩ witũ, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũtongoragia mahinda-inĩ me mothe. Jehova Ngai nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciĩ haha, aya maturia maru mbere ya kĩgongona Jehova Ngai, na nĩ kuonania gwathĩkĩra Mwathani, gwathĩkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai, makarehe gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu Mwathani nĩ tũramambararia moko-inĩ maku Jehova Ngai, atĩ nĩ ũngĩkĩrĩrĩria kũmarathima na kũmeka wega. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa iria 90 ciatigara. Mwathani ũcirathime, Mwathani ũciririkane, na nĩgetha ithiĩ na mbere na gũtherema, na nĩgetha mũthenya ũngĩ magĩcoka haha magakorwo marĩ tofauti. Tugacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩtie twarehe gĩcunjĩ gĩa 10. We Mwathani nĩ ũrĩ twehagĩrĩria memenyi,
Rĩu nĩ tũrahoya ndungata ici ciaku ciĩ haha ũmehererie memenyi iria ciũkaga kũnyarira indo iria tũhete. Mehererie memenyi biacara-inĩ, ũtungata-inĩ wothe Mwathani, mawĩra-inĩ mao Jehova Ngai. Ona makĩria ona mĩĩrĩ-inĩ yao Jehova Ngai, nĩ twamarehe moko-inĩ maku. Tukitangatha Mwathani watakuwa na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Wewe utawalinda na utawatendea mema Bwana wa majeshi, na ni ugukorwo uri nao mahinda-inĩ me mothe. Twaranaga nao Mwathani magĩthiĩ ona magĩcoka. Rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ yao ikaranagia nao Mwathani mahinda-inĩ me mothe. Twagũtĩĩa Jehova Ngai ona twakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tuweke kwa ile tithe box. Naomba deacons tafadhali muke nigetha tuwe moja. Deacons. Mwathani nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa irathimo ciaku iria tũrathimĩte nacio, irathimo ciaku iria itarĩ maithori. Tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtũũgĩria. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ ũmũthĩ no watũririkania atĩ ithuĩ na indo iria ciothe tũrĩ nacio tũrĩ aku Mwathani. Na nĩkĩo tũragũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, na tũngiuga tũrathimĩte Mwathani no tũkorirwo tũkiaria ũrĩa gũtagĩrĩire Jehova Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ gatagatĩ ka irathimo iria tũrathimĩte nacio kũrĩ na ici ndungata ciaku ciaruta na ciaka kĩgongona-inĩ Jehova Ngai. Nĩ twaciamũkĩra na ngatho Mũthamaki ũrĩ hinya atĩ ũtungata ũrĩa ũkũrutwo nĩ ici ciarehwo ũtuĩke wa gũtheremithia kiugo gĩaku Jehova Ngai. Andũ aingĩ arĩa matakũĩ makũmenye, andũ aingĩ makinyĩrwo nĩ wega waku na ũtugi waku Mwathani kũhĩtũkĩra ici ciarutwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko aruta Jehova Ngai. Ona wendo ũcio Mwathani ũromarathima. Thengio Mwathani ũromaririkana. O ciauma Mwathani ũrongerera kĩndũ na kĩngĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ mokire ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani na merutĩra ona indo ciao Jehova Ngai. Ũroke tũrathima ithuothe Mwathani, o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wĩrutĩri ũyũ umĩte mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete Jehova Ngai. Kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra,
Mwathani tũrahoya o ũndũ ũyũ tu wa gũka kwĩrutĩra, twahoya kĩguni gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũu mawĩra-inĩ mararuta nĩ twahoya favor yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona biacara-inĩ Mwathani twahoya kĩguni gĩaku katika jina la Yesu Kristo. Andũ arĩa marĩhĩtũkagĩra hau marĩtagwo nĩ tondũ wa wega waku, magetwo nĩ tondũ wa favor ĩrĩa ĩ igũrũ wa ndungata ciaku Mwathani, makaga kũhĩtũka na magatuĩka andũ a kũrathimithia biacara iria ũtũhete Jehova Ngai. Nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku na twagũtũũgĩria. Thengiũ Mwathani ona nĩ tondũ wa mũndũ ũtanahota kũruta Mwathani. Jehova Ngai ũgĩtũrathima, maririkane Mwathani, mambararie o marũgamie igũrũ rĩa ihiga Jehova Ngai, na nĩgetha mũthenya ũmwe makaruta ũira na mauge Mwathani nĩ ũtũririkanĩte. Jehova Ngai maririkane, ũmarathime na ũmeke wega, nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ makona gĩa kũruta thĩinĩ wa kanitha Jehova Ngai. Tũgĩkũhoya o ũndũ ũmwe Mwathani, ithuĩ tondũ nĩ watũririkania tũrĩ ona ithuĩ tũrĩ indo ciaku, tũrahoya Mwathani, ithuĩ tũkũgocithie mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete, ithuĩ tũkũgocithie tũgĩthiĩ na njĩra, ithuĩ tũkũgocithie Jehova Ngai tũkĩaria ona tũgĩka maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka Jehova Ngai-rĩ, ithuĩ tũtuĩke a kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Thengiũ Jehova Ngai, ikarania na ithuĩ ona tũkiumagara, twarana na ithuĩ Mwathani. Ona deacons aya marũgamĩte kĩgongona no gwathĩka mathĩka Mwathani, nĩ mangĩaga gũkĩra na gũka haha, no nĩ mathĩka Jehova Ngai, maririkane no marathime ona nyũmba ciao na maũndũ mao mothe ũramati-inĩ ũyũ ũmahete. Jehova Ngai marathime na ũmeke wega na ũmambararie. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, twarana na ithuĩ, tũmenyerere Mwathani, na nĩ tũrĩririkana gũgũcokeria ngatho mũthenya ũrĩa ũgatũhe rĩngĩ wa gũcemania gĩikaro gĩkĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tusimame tumalize na neema. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrĩa ĩikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Rĩu tũkwĩra praise and worship matũinĩre rwĩmbo rwa gũcokia Bible Festival. Niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Agnes Mwangi, Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Tukamokera hinya, tukamokera hinya, tukamokera hinya.